Thainya cia kiroko kurerikana nirio ekinaya ya matharĩkĩire itura ria Kapsukum riria riri kilomita 3 kuma haria thukuru wa muthingi wa Karniole na mambĩrĩria gũcina nyũmba. Mirurumo ya rithathi icũngĩrĩirie wagagu gatagati ka arutwo 82 a thukuru cia Karne, Kapkechil na Koitilil aria marehetwo hamwe ceceni-inĩ ino ya Karne gwĩkĩra igeranio kuo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Bandits started striking from behind the school, just around 3 kilometers from the school, and the gunshots were heard by the students in the class. These students were traumatized. They were recalled for the KCP from various schools. They were spread for over 8 schools. Tunashindwa hii risasi ambayo inamwagwa kama maji, ambayo watu wanafukuzwa naye kama wanyama, imetoka wapi? Na ilhali tunajua wenye wana haki ya kuweza kuweka risasi ni serikali. Kurumirira tharĩkĩra ici aikari itura riri mambĩrĩirie guthama na indo ciao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutwo arĩa mareka igeranio matukanĩirwo nĩ gwa gũthiĩ kuona ceceni ĩno ndĩrĩ na indo cia kũmahotithia gũkoma. Na wanafunzi wameachwa mahali pale bila wasasi, bila mtu yeyote, labda tu ni wale wanasimamia mtihani. Hata tuwajui hao wanafunzi wakimaliza mtihani wataelekea wapi jioni ya leo, na kesho asubuhi watafanya wapi mtihani. And it needs to be given the right name, that what we have are no longer ordinary cattle rustlers, but organized terrorists. Otiga ceceni neno ya Karne, gũtirĩ ceceni ĩngĩ arutwo matũngĩtio wagagu ũyũ. Arutani rĩu maroria thirikari yethere arutwo aya kũndũ kũngĩ kũrĩa mangĩkĩra igeranio ciao. It is becoming just a wilderness because nobody is there now. Basically, our students now are the last people here, and we were appealing to the Ministry of Education through the government to maybe relocate them tomorrow, because these are people who can decide to come and even strike here tomorrow. Wagagu ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũtirĩ mũrutwo ũgwĩka kĩgeranio arĩ na wagagu oro wothe kaunti-inĩ iria ikoretwo na tharĩkĩra cia mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.